Nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Maũndũ merĩ, cukuru ũyũ wĩ haha nĩ mwawona ũyũ twakĩte, mathukuru maya ndĩraka thĩinĩ wa cukuru ciothe cia kaunti ya Kiambu. Kiambu twĩna cukuru cia primary 524 iria Kimani wa Matangi arakorire hatarĩ orona ĩmwe ĩrĩ yakwo cukuru toyo wa ciana cikiuma mũciĩ iria ciũkaga, iria twetaga tene natharĩ. Ici nĩ irathi igĩrĩ inyitanĩte, harĩa gatagatĩ hena wabici ya mwarimũ, kanyũmba kau mũrona hau mwena ĩyo, icio nĩ cioro cia tũhĩ na tũirĩtu na kĩa mwarimũ. He mĩcuha ĩ mwena ũrĩa, ĩyo nĩyo tũreta ECD center, na nĩ ndĩraka kariko. Mathukuru maya njakĩte rĩu toyũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na mwaka ũmwe njakĩte mathukuru 309 ta maya 309. Mweri wa Julai ndĩraheana kandarathi cia mathukuru 178, tũrĩkanie ũhoro wa gwaka macukuru maya. Andũ a gũkũ gwitũ Rari, inyuĩ nĩ mũĩ ũyũ thibitarĩ witũ wa haha wa Rari warĩrĩirwo mirioni 200 mĩaka 7 mĩthiru, ũgĩcoka ũkĩrekererio. Nĩ niĩ ndĩrokire kũũrĩkia mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 8, thibitarĩ nĩ kũrĩka, na nĩ njĩtĩtie macini cia gwĩkĩra thibitarĩ ũcio nĩgetha tũgĩkinyia December gũtirĩ mũndũ wa Rari ũkaima haha athiĩ thibitarĩ Limuru kana Kiambu kana Nairobi kana Naivasha. Thibitarĩ wanyu nĩguo ũyũ wa maũndũ mothe. Thibitarĩ ũcio wĩna itanda 180, itanda 40 cia atumia cia maternity, itanda 40 cia arũme na 40 cia ciana na 20 cia general. Twĩna theatre igĩrĩ kũrĩa, koguo mũndũ wothe wa gũthĩnjwo na njĩra yo yothe kana mũrimũ no wa mũthemba ũrĩkũ nĩ haha Rukuma. Tũgacoka ndehete macini ciothe cia kũhũra mbica kinya iria nene na cia gũthima maũndũ mothe, nĩgetha nayo Rari tũkorwo tũgĩtarwo ta county, ta constituency iria ingĩ. Wa kerĩ, ndĩmwĩre andũ a Rari, nĩ muona thĩna ũrĩa twarĩa gũkũ, twatũra tũrĩraga tũinaga gũkũ gũti Rari. Andũ angĩ nĩ hĩndĩ tũronire rami rĩa mbere, kana tiguo andũ aitũ? Arĩa angĩ mathire magĩkĩrĩrwo rami ikĩambũka, makĩongererwo rĩngĩ, magekĩrwo rĩa gatatũ na rĩa kana, tũtarĩ twamĩona, nĩ hĩndĩ tũramĩona. Ndĩmwĩre tũroigire ĩno Rari mũratũire mũhinyĩrĩirio, tondũ constituency iria ingĩ, Limuru, Gĩkũyũ, Thĩka, kũrĩa Gatũndũ, gũtirĩ kũndũ mataraheagwo mbeca oro mwaka mirioni 200, tondũ maretagwo municipality. Magĩtwo municipality marerwo mena andũ a kũigana, mena mathĩna ma kũigana na mabataro maingĩ. Rari ĩkerwo mĩaka 10 kuma rĩrĩa twagĩire na thirikari ya katiba ya Kibaki atĩ inyuĩ mũtingĩheo. Mũndũ ũrĩa ũrokire kũgarũra watho ũcio rĩu Rari yanjie kũheo mbeca ciayo mirioni 250 nĩ Kimani wa Matangi. Nĩkĩo muona haha mwatarĩrwo mwerwo hena mũthuri haha ũretwo ũyũ Njũgũna wa Kĩburi, nĩwe ndĩraheire wĩra atuĩke mũnene wa municipality. Tũracoka tũrahe mũthuri ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo Jaibure wa Muya, nake ndĩramũhe nĩgetha atuĩke manager. Mandĩke anake na airĩtu a gũkũ wĩra-inĩ wabici icio ciao, mirioni 250 ciĩ njĩra kuma mweri wa Juni cia gũkũria Rari. Andũ maroragia nĩkĩ wathiĩ matũra marĩa mangĩ ũrathiĩ ũgakora tũbarabara tuothe twa kũhungura nĩ tũthondeke, no Rari tũtithondekagwo, tondũ kũrĩa kũngĩ maraheagwo mbeca gũgatuĩka Rari ti nginyanĩru. Nĩkĩo ndĩrathira ndĩramera mũke, ongorwo mũrenda twĩke mathabu marĩ ĩmwe ĩmwe, tũtare andũ acio, mũnjĩre kana andũ a Rari nĩ aiganu. Mũrore mathĩna marĩa me Rari, mũnjĩre kana nĩ magĩrĩire kũhererwo mbeca. Thaa ici tũthondekete mũbango ũcio na Rari ĩno nĩ tũkũmĩthondeka. Haha mwerwo nĩ Kĩnyanjui haha kĩanda, mathibitarĩ maitũ marĩa ũyũ wĩ haha wa Gĩtithia na wa Gĩthirioni nĩ ndĩraciheanire kandarathi. Mũndũ wa itũra rĩrĩ kũrĩa kĩanda ndĩrĩũkaga Rukuma, thibitarĩ icio ndĩracithondeka cituĩke cia level 3, atĩ ona wĩ wa kũrĩa kĩanda ũgũkora kwĩna macini cia gũthima atumia, ongorwo nĩ mũtumia wĩna nda ultrasound ciĩ kũu, ongorwo nĩ mũndũrũme ũngĩgonyoka kana unĩke handũ nginya x-ray ciĩ kũrĩa kĩanda. Koguo tũgũthondeka kũndũ kũu nakuo kwagĩre. Ndĩmwĩre thĩinĩ wa Rari ĩno itũ na gũkũ kwanza gũkũ Rari Kĩrenga nĩ tũrarĩkanĩire na Kĩnyanjui na mũhecimi wa Nyũtũ. Nĩ ndĩranengerire Nyũtũ macini cia kwenja barabara, matinga ta marĩa muonete nengerete Kĩnyanjui, rĩu me kwa Nyũtũ marĩkie. Marĩkia Macoke mathiĩ marĩkie kwa mũndũ wĩtagwo Kĩranga kũrĩa Kĩnarĩ, moke maikare gũkũ na Kĩnyanjui. Kĩnyanjui athondeke tũbarabara tuothe kinya na teno twaingĩrĩra haha ya Tiritiri na Tũrũtũrũ, kana tiguo andũ aitũ? Yoka ĩkarĩmwo wega, ĩkarĩmwo wega, ĩgacoka ĩgaitwo maĩ, ĩgakinyangwo, ona tũtambĩte kũmĩkĩra rami, ĩgakorwo nĩ barabara ĩngĩhũthĩrĩka nĩ andũ, kana tiguo? Ĩno barabara mwamĩona atĩ ona ĩna mahiga. Mũtumia angĩikũrũkio haha agĩthiĩ kũheo mwana, ona no agĩkinya thibitarĩ ndekũhererwo haha gatagatĩ-inĩ gaka, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni. Rĩu koguo maũndũ mau nĩ tũthondekete nĩgetha tũthiĩ wega. Ndĩrenda kũrĩkia na ihenya ũmũthĩ, ona mwaigua ngĩteng'erio nĩ andũ aya, njambagio Nairobi ma TV-inĩ na marendio-inĩ atĩ ndĩ gavana wa tũcui na tũkũrwe. Ta nyitai ithabu rĩa Kĩmani wa Matangi, ta nyitai ithabu rĩa Kĩmani wa Matangi. Hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma mũigue ngĩcambio nĩ andũ aya, nĩ tondũ ndamerire ũhoro wa ma. Ndamerire mwĩke ithabu na tũgwĩka na inyuĩ mwaka wa 2027 mũtigakora mwanake wa kũheo 100 mũng'etho mwetereire mũmũhe 100. Anake acio nĩo ndĩracokanĩrĩria haha mĩaka ĩrĩ, oro mwanake ndĩmanengere mũndũ tũkũrwe twake twĩrĩ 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 matuĩke arĩmi. Mwanake ũcio arĩkia kũrera tũkũrwe twake, ũkĩmũhe mwaka ũmwe akĩrĩkia nĩ mũrĩmi mũkinyanĩru. Endia ngũrwe mwaka anengerwo ngiri ciake 50. Arera ciaciara nĩ mũndũ wĩna stoko ya ngũrwe ciake 10. Nĩ ũgacoka gweterera mũndũ wa kũmũhe 200. Ndĩramerire atumia arĩa mũreraga matinde maikarĩte mamwetereire barabara-inĩ, mũtikamakora hĩndĩ ya gĩthurano, mũgakora me wĩra-inĩ. Nĩkĩo ndĩramũhe tũcui, ndakũnengera tũtano woke nguongerere tũngĩ tũtano hingie 10. Tũkĩgimara ũguo nengere matumbĩ maku matano matano, ũgĩe na ngũkũ ciaku 50. Rĩo na matumbĩ 10 marekio 30 oro mũthenya. Marĩa mangĩ kĩbaũ thiĩ wendie, wendie nengera na ciringi kĩbaũ kĩbaũ, ũrĩragia macio maku 600 o mũthenya. Ona cianyiha raria 4. Tara ithabu rĩu rĩrĩa mweri mũgima wĩna ngiri ciaku 12. Nĩ ũgetwo rĩngĩ nĩ mũndũ agwetererie 100 kana 2 hĩndĩ ya gĩthurano. Ndĩramerire rĩu mwanjie kwĩbanga ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa mũrokaga gũtũhenia, ũgoka na riboti yaku ya wĩra, ndũkaneterere kũhe andũ 200. Nĩkĩo ũrona andũ mena wasiwasi. Mũndũ ararigwo agoka kuonania kĩ, tondũ andũ nĩ morĩire wĩra. Tũhe andũ aitũ wa mũthia ndĩmũrie andũ arari kĩrenga na mũnjĩre ũhoro wa ma. Niĩ ndĩrerire andũ aya mũngĩcũthĩrĩria rĩu kũndũ guothe bũrũri mũgima kinya Kiambu, andũ nĩ mahaicire ngari igũrũ rĩu, na ona tũtikinyĩtie nuthu ya ihinda rĩrĩa mwatũheire ya wĩra. Nĩ maheni kana nĩ ũhoro wa ma? Mũratũheire mĩaka igana ya wĩra, thĩti mĩaka 5, mweri mwaka wa 2022 twĩ 2025 na gĩthurano nĩ 27, kana tiguo andũ aitũ? Tũtigĩtie mĩaka igana gĩthurano. We ta njĩra mũndũ ũraheire wĩra ona ndaroĩ wĩra, ambĩrĩrie wĩra, ambe athome wĩra mwaka ũmwe, amenye harĩa mbeca cirutagwo, arute wĩra mwaka ũmwe tu, ona angĩ matirutĩte, acoke ahaice ngari igũrũ atĩ nĩ ndĩrenda 2027, nĩ ndĩrenda mũgathura. Ũcio nĩ mũndũ wĩna bata na inyuĩ kana nĩ mũndũ wa itherũ? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũrenda niĩ haice ngari igũrũ ngacarie kura? Nĩ mũrenda haice ngari igũrũ? Ndĩramerire niĩ mwaka ũyũ ona mareciria nĩ ũrimũ ndĩnaguo, mareciria nĩ kwaga haha atĩ nĩ acori kũngĩra, tondũ marahaica ngari magathiĩ gwĩtia kura. Ndĩramera mũgũthiĩ mwĩtie, mũtũtige gũkũ tũkĩruta wĩra. 27 tũkamĩhoya tũrehere andũ riboti itũ ya wĩra, na no magatũcokia wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ ũhoro wa andũ aitũ a gũkũ rari kĩrenga. Ĩ tũrenda mũndũ agoka na riboti yake ya wĩra. Maheni nĩ marathirire gĩthurano gĩa gũkũ Kiambu, kana tiguo andũ aitũ? Kwanza mũndũ ũracaria gĩtĩ kĩa gavana gĩa kũramata indo cia mũingĩ, ũcio tũkamũmũrĩka nginya tũkamuonaga kũrĩa arĩ, kana tiguo andũ aitũ? Tondũ ũhoro wa kũhenagio mbeca citũ cikarĩagwo ta itarĩ mwene nĩ tũratigire, kana tiguo andũ a rari? Te wĩyũrie ngĩrĩkia atĩ mwĩki wa mathabu ma thirikari nene ona ti ma kaunti.